Ngũkũnyita ũgeni rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Twĩ gũkũ kaunti ya Murang'a tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a o ũndũ ũmwe na ũteti. Kamũira njokete kũrĩ atongoria aitũ, nĩ tũkũria ciũria kuma kwĩ mũingĩ. Njenga wa Wambui, ndaigua kwĩna ciũria. Ĩĩ, kwĩna ciũria na tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria na mwanake wĩ haha aranjĩrĩtagwo Kara Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Mũgoiri. Twanjĩrĩrie uge kĩũria gĩaku na ihenya na ihenya tũthiĩ kũrĩ arĩa angĩ. Niĩ ngũria kĩũria kĩgemaine na maũndũ ma mbeũ njĩthĩ, o ta ũrĩa atongoria aitũ makorwo magĩtwĩra. Hena kĩndũ ingĩenda mũtũtarĩrie. Youth empowerment thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩkoretwo ĩkĩhana ta ĩtararuta wĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo policies iria ciĩkuo. Nĩ atĩa mũreka mwĩ ta leaders a region ya Murang'a kana thĩinĩ wa Kenya gũtigĩrĩra mawatho marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri nĩ marateithia mũyuthi wa kawaida? Thengiũ mũno mũno mũno. Ke tũigue kĩũria gĩa kerĩ, twĩre wĩtagwo atĩa, uma kũ, na kĩũria gĩaku kwĩ mũtongoria ũrĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Maina wa Mũcoya gwitũ kuma Mũrarandia ward. Kĩũria gĩakwa ngwenda kũria maitũ wa county eta chair wa health thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa parliament. Nĩ kũrĩ na strike ya nurses, nĩ ikinya rĩrĩkũ muoete ta committee yaku? Nĩ tondũ rĩrĩa nurses mekũgoma, andũ arĩa marasuffer nĩ Kenyans, na tũtingĩenda rights magĩtetera rights ciao nayo rights ya mũkenya ĩgakorwo nayo ĩkĩviolatwo. Nĩ makinya marĩkũ mũroya? Gĩa kerĩ njũrie bwana Eric, nĩ tũrĩ na ũhoro wĩgiĩ education ya ECD under county government, nĩ tũrĩ na twana tũu. Yes, county government nĩ yambirie mũtaratara wa kũmahe irio, no ũngĩthiĩ kũrĩa marathomera, nĩ makinya marĩkũ muoete kana nĩ budget ĩrĩkũ mũrabanga kũmathondekera irathi icio kana ona kũmagũrĩra itĩ iria maraikaragĩra, nĩgetha ciana icio ona ciona mũgĩceaga irio cigakorwo environment iria irathomera nĩ njega? Thank you. Thengiũ mũno mũno, na nĩ ũndũ wa kĩndũ tugaga gender equality na kĩmonimoni, reke twambe tũigue kuma kwĩ mũirĩtu ũyũ wĩ haha mbere. Tũretagwo atĩa na kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ na ũkũria mũtongoria ũrĩkũ? Njenga, ndĩrerwo arĩa makũria kĩũria marũgame na gĩtĩo. Rũgama rũgama, ĩĩ, nĩ ũndũ wa gĩtĩo. Mũrĩega inyuothe, niĩ njĩtagwo Grace City kuma Kangema, na kĩũria gĩakwa ngwenda kũria atongoria arĩa othe maikarĩte harĩa mbere. Mheshimiwa Sabina nĩ akoretwo akĩruta wĩra mwega mũno wa gũthomithia ciana iria itarehota na nginya secondary na colleges, na nĩ tũrathoma na tũkarĩkia na tũka graduate tũkaheo maratathi, no twathiĩ kũria wĩra twĩragio tũrehe certificate ya good conduct, tũgetio mbeca, tũkerwo tũrehe EACC clearance, tũkarĩhio, tũgetio certificate ya clearance ya HELB, tũkarĩhio, na rĩngĩ ona nduoete HELB, tũkarĩhio mbeca, tũgetio CRB na ndũrĩ rũni tondũ ona ũkĩoyaga ũtware kũ tondũ ũrakĩrĩ thukuru. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, tũretio mbeca makĩria ya 10,000 nĩgetha wone wĩra, ũgacoka wĩra ũcio wa apply ũkaga kuwona, ũgacoka wa apply ningĩ ũkaheo 8,000 na ũrahũthĩrĩte 12. Tũteithiei twehererio marĩhi macio mothe, onokorwo nĩ tũgũkĩrĩhio, tondũ no wega ũkĩmenyeka wĩ kanyoni mũthemba ũ, ũka ũkorwo nĩ 100 kana 200, mbeca iria tũkũ afford. Kĩũria gĩa kerĩ ngwenda kũria Honorable Nyakera, nĩ tũrona nĩ ũkĩte na nĩ tũkũiguĩte na wĩna maũndũ ma mathako na sports na mĩbira. Kĩoneki gĩaku nĩ twathaka tũkainũka, kana iheo icio cia mĩbira na ingĩ twĩ nacio cia kũina na gũthaka mĩthako rĩ, which level are you taking us, kana harĩ na future ya ku identify iheo gũkũ nĩgetha andũ aitũ arĩa mena iheo matuĩke kĩndũ na kũu igũrũ kana magĩthiĩ mabũrũri ma na nja? Reke twambe tũcokerio ciũria icio, nĩ tũgũcoka o rĩngĩ kwĩ mũingĩ tũkĩambĩrĩria na maitũ wa county. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kĩũria kĩu ndorio nĩ mũndũ wa kuma Mũrarandia. Ũhoro wa health, nĩ ma nĩ niĩ chairperson wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bunge, na health ĩkoragwo ĩ maita merĩ, kwĩ national government na kũrĩ na county government. Nurses aingĩ, na ngwĩciria nĩ ona mũgomo ũcio ũrathiĩ as per the county, tondũ kwarĩ na ũndũ wetĩkanĩirio kana collective bargaining agreement yarĩ nurses marĩhwo na gũgĩtigĩrĩrwo atĩ kaunti ciothe nĩ ikũrĩha nurses. Gwĩ kaunti ciarĩhire na he kaunti itarĩhire. Rĩu rĩrĩa gwakinya nĩ ũhoro wa kũdeal na specific counties, gwĩ kamĩtĩ parallel na yakwa ĩkoragwo thĩinĩ wa Senate, nĩyo nĩ ĩradeal na ũhoro wa counties per county, tondũ ngwĩciria nĩ muonete ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ he kaunti imwe cithiĩte na mbere mũno na magakorwo na mĩtaratara mĩega mũno. Rĩu ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, kaunti rĩrĩa mekũhutia ũhoro wa health mamenye marahutia harĩa ho nĩ ũhoro wa muoyo, na toguo woiga rĩrĩa mwarimũ angĩthiĩ strike no athiĩ rũciũ, andũ magacoka meke revision na macokere, no nurses mathiĩ strike, mũndũ anyitwo nĩ emergency nĩ egũkua na muoyo ndũrĩ rũciũ, na akua nĩ athiĩ. Koguo he bata our governors Arĩa mũno mũno makĩria mena ũhoro wa gwĩtĩkanĩria na nurses ao metĩkĩre kũmarĩha. Aingĩ twanaigua makĩruta muoyo nĩ frustrations, angĩ nao magakorwo makiuga ona matirarĩhwo mbeca iria cirarĩmĩtwo ciao cia marũni na mbeca iria ingĩ citirakinya mabengi-inĩ mao, ũkona me frustrated. Wa frustrate nurse ũcio, ngwĩciria tũgĩte na karekondi koru Kenya, ũkoragwo na atumia makĩheo ciana, nurses makwĩraga kiugo gĩothe mekwenda, na ti kwenda, nĩ frustration iria menacio. Koguo tũngĩmaiga wega nĩ tũkũhota kũmateithia. Kamĩtĩ yakwa ĩkũndiri na thibitarĩ ithatũ inya, ya spinal injury, ya Kenyatta thibitarĩ, Moi Teaching Referral na ya Mathare. Icio nĩcio thibitarĩ iria ona mũthenya wa rũciũ ũyũ rũrakia ngaroka Eldoret nĩ tondũ wa Moi Teaching Referral, tondũ nĩyo nĩyo ĩ thĩinĩ wa national government. No ndĩrehoya na kwĩnyihia kũnene mũno governors aitũ metĩkĩre kũrĩha nurses acio na metĩkĩre kũiguana, nĩ tondũ rĩu kahinda-inĩ gaka nĩo mahetwo ũhoro wa health nginya ĩkinye macinani, na mũno na gũteithĩrĩria andũ matigetikinye atĩ nĩ megũthiĩ gũkorwo mũndũ agĩkinya thibitarĩ. Arĩa marekire pilot ya UHC tũraugire tũrore andũ arĩa twetaga health tene, community health workers, na gĩtĩo kĩnene ingĩhoya andũ acio maheo instruments na makinyio kũrĩa macinani, nĩguo ũraigua mũndũ nĩ okĩra agwa nĩ tondũ wa cukari na ndaramenyaga kana nĩ thakame gũteng'era na ndaramenya. Tũngĩhota kũgirĩrĩria, kwĩragwo kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Tũngĩgirĩrĩria kũrĩa macinani nĩ tũkũhota gũtũma atĩ mathibitarĩ maitũ nĩ tũkũ offload arwaru arĩa maroka thĩinĩ wa thibitarĩ. No njuge kwĩ counties iria ciĩkĩte wega, imwe ciacio itiĩkĩte wega, na koguo ũhoro ũcio wa nurses tũraũ deal county per county. Bwana Nyakera, nĩ ũkũrĩtio kĩũria harĩa ũhoro wĩgiĩ youth, kana mũkũrĩkĩria ũhoro wa mĩbira, marĩkia mĩbira mathiĩ mũciĩ, ũhoro ũcio ũgathirĩra hau kana mũgũthiĩ kũ? Ona he kĩngĩ gĩkũrĩtio haha ngũcokia cierĩ o narua. Kĩa mbere kiuma ũhoro wa youth empowerment. Na no njĩtĩkanie nake tondũ noguo ngũgwetete ona harĩa mbere, atĩ ayuthi aitũ marakorwo marona mĩbango ĩrĩa yothe ĩrakorwo ho, kwĩna mĩbango mĩega no ndĩrakinyanĩra. Ta ingĩgwĩta ta ũhoro wa AGPO, nĩ tũĩ ĩno ya youth, women and persons with disability, arĩa makoragwo makĩheo preferential procurement ya 30%. Nĩ ũrona mũyuthi both in the national na county nĩ aheo LPO, nĩ athiĩ nĩ akomba kana manyitana marĩa aingĩ makomba rĩ, nĩ athiĩ nĩ aruta wĩra no ndakarĩhwo ya na ũcio to national ona county. Koguo twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora wakorwo biũ biũ nĩ tũrenda ayuthi aya makorwo magĩteithĩka, nyamũ ta icio ciagĩrĩire gũkorwo cikĩrĩhwo. Wakorwo mũndũ nĩ aruta wĩra wa 100,000 na nĩ egũkombete 60,000, 40 nocio ciuma cia profit, akerwo nĩ mũndũ nengera 20,000 nĩguo ngũrutĩre, koguo agakorwo na wĩra ũyũ rĩ ndarĩ na bata naguo ona ndangĩũrutire. Kerĩ, ta yuthi ngĩarĩria ayuthi a Murang'a, tondũ twakiuga mathi magecarĩrie warie na kũrĩa Nairobi rĩ, nĩ tuona kũrĩa mathiĩ matuĩka mahũka, magoka makahũrwo, mathiĩ Gĩkomba kũruta wĩra magathiĩ magacinĩrwo, mathiĩ kũrĩa kũngĩ magathiĩ makona ta gũtarĩ mũndũ ũrageria kũmatungata, ta gũtarĩ mũndũ ũrageria kũrora rũciũ rwa rĩ rũgũkorwo rũhana atĩa wakorwo ũmũthĩ tũtiramatuga. Koguo kau nĩ kaũndũ kagĩrĩire gũkorwo gakĩrorwo na nĩ njũĩ ithuĩ ta kĩama-inĩ nĩ tũrakorwo tũkĩrora ũhoro ũcio. Kerĩ, nĩ ũhoro ũcio wa mũbira, ta ona gĩtũmi ngorwo njĩkĩrĩte ũũ ti ũhoro wa Chelsea nĩ ĩrathaka. Nĩ ngũragio na gũtuĩka nĩ ĩrathaka, nĩ ĩrahũrwo. Tũtigathiĩ hau tondũ ngĩũka haha nĩ gatuma thutha kidogo, no nĩ tũgũcoka. Nĩ ngoretwo ngĩnyitĩrĩra foundation yakwa Irũngũ Nyakĩra Foundation nĩ yanyitanire na Football Kenya Federation FKF ũhoro-inĩ wa mũbira wa rigi wa gũkũ Murang'a, na gĩtũmi gĩa tũnyitane nao, ndathire tũikarĩte thĩ nao tondũ niĩ nĩ nyendete ũhoro wa youth, ngĩmoria ũhoro wa sports tũkinyĩte ha, makĩnjĩra gũkũ regional Murang'a na Kiambu cikoragwo ĩrĩa ĩtagwo Aberdare region. Aberdare region yarĩ na timu 32 last year, 2 cia Murang'a, 30 cia Kiambu. Woka ũhoro wa county league, Murang'a yarĩ na timu 5, Kiambu yarĩ na timu 40. Na woka sub county leagues, Murang'a tiga harĩ Ithanga marĩ na sub county league gathakagwo, gũtiarĩ na Kiambu, all the sub counties nĩ marĩ na ligi cia FKF. Na tukirora DNA ya Murang'a na Kiambu rĩ, nĩ ũndũ ũmwe, koguo ndũngĩkiuga atĩ andũ a Kiambu nĩ athaki mũbira kũrĩa Murang'a. Na nĩkĩo ndokire twanyitanire na FKF ngĩmera niĩ passion yakwa nĩ ũhoro wa gũteithia ũhoro ũcio wa nurturing that talent, na tũkĩambĩrĩria tũgĩ support timu 20 na tayari nĩ ciambĩrĩirie. Reke tuge kĩrĩa andũ aya youth aya magĩte nĩ exposure, na koguo exposure ĩrĩa tũgũkorwo makĩheo ona ti ithuĩ tũramahe, maraheo nĩ gũkorwo marathaka rĩu rigi, na kwĩna andũ maroka makamĩrora makona mũndũ ũyũ no tũmũtware ona kĩrabu fulani kũrĩa angĩambĩrĩria kũrĩhwo, akagĩa exposure ta ĩyo. Na exposure ĩyo tondũ ũrĩa twandĩkanĩire nao, twandĩkanĩire mĩaka 5 rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩona nĩ atĩa tũgũkorwo nginya tũkĩgĩa partners arĩa mangĩhota gũkorwo magĩũka makanyitanĩra na ithuĩ, tũgakorwo tũkĩona nĩ atĩa tũgũkorwo tũgĩkũria. Na to mũbira tu, tondũ nĩ akĩgweta ũhoro ũcio ũngĩ wa arts. I think nĩ kũrora ayuthi aya aitũ, tondũ nĩ tũrakĩaria ũhoro wao mũno rĩ, talent yao rĩ, arĩa matarĩ raini-inĩ ĩyo ya formal employment rĩ, tũrami exploit atĩa, tũrama support atĩa? Twĩna studio arĩa mũndũ ta mũini angĩũka eke rwĩmbo rwake na atarĩ na marĩhi manini. Koguo mau nĩmo maũndũ twagĩrĩire gũkorwo na ithuĩ tũkĩrora nĩ atĩ tũngĩhota gũkorwo tũkĩmateithĩrĩria. A majority leader, auma na kĩũria gĩaku. Thank you. Wa mbere mwana wa Mbogo no ngũhe ũnjĩtĩkĩrie o hanini, nĩ hauma na ũhoro wa njohi o ndagĩka ĩmwe, na njuge ithuĩ ta county government ya Murang'a nĩ tũgeretie ũrĩa tũngĩhota kũ-regulate irabu iria cikoretwo ciĩ thĩinĩ wa county ya Murang'a, na njuge thĩinĩ wa mwaka ũyũ licenses iria ciraheanagwo nĩ tũrageririe kũrenga irabu iria ciarĩ kuo tene, tũrageririe kũrenga by 50%, koguo nĩ tũranyihirie mũno, no rĩngĩ nĩ tũthiaga tũkĩraga No atĩ no nyingĩ, no nyingĩ, no nyingĩ gũkĩra cukuru. Thank you. Ndiũĩ cukuru ũrĩa cigana. Na ndĩrerwo twarie ma kana atĩa? Thank you. Ũndũ ũyũ nĩ atĩ ndiũĩ cukuru iria ciĩkuo thĩinĩ wa Murang'a nĩ kĩndũ cukuru 600 me kĩndũ 700. 6 no ndĩramenya. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Irabu nacio irabu iria ciĩkuo, irabu iria ciĩkuo ti 4,000 ngwĩciria icio nĩ iria maragia. Irabu iria ciĩ thĩinĩ wa Murang'a iria cihetwo license so far nĩ irabu 410. Koguo marauga nĩ maheni. Acio no nyende mũno mũndũ ũngĩkorwo na data thaa ici no atũnengere nĩguo tũmenye, tondũ ũrĩa ũrakararia atũnengere data nĩguo twĩtĩkanie na yake. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga nĩ tũgũcoka hau. Hau nĩ tũgũcoka. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga nĩ ndakenio mũno nĩ mũthuri wĩ haha aiga ũhoro wa ECD, na kĩndũ kĩa mbere akĩaria aiga nĩ twekire wega nĩ twambĩrĩirie feeding program, koguo nĩ ara compliment county ya Murang'a nĩ ũndũ wa gũkorwo he kaũndũ mareka. Ũhoro wĩgiĩ kũrĩa marathomera, njuge nĩ tũrageria na thaa ici nĩ tũĩ kũrĩ na ECD cirathondekwo, ta rĩu wodi-inĩ ya gwakwa ndĩramenya kwĩna ECD cirathiĩ cihutĩtio na wodi iria ingĩ cirathiĩ cihutĩtio cigĩthondekagwo, koguo mũbango ũcio ũrĩ oho na no tũrathiĩ ona ECD ĩyo ya hau hanyu ngwĩciria nayo nĩ tũgũtigĩrĩra ona nĩ twamĩkinyĩrĩra nĩguo nayo tũthiĩ tũkĩmĩthondekaga tũthondeke ciothe. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio na kĩrĩa ngwenda kũhoya Eric, tondũ nĩo MCAs ndĩmere environment ĩrĩa ciana igũthomera nĩ very important, nĩ ya bata mũno mũno makĩria. Na ngwĩciria point ya mũthuri ũyũ uga atĩrĩrĩ, ona ciana ikĩrĩaga rĩ, igũbatara hena handũ magũikara thĩ mathome wega na handũ megũthiĩ kĩoro wega. Nĩwacokia. No rĩrĩ Eric, tũrore mũno hau ha structures, onakorwo nĩ mũhĩtũkie tondũ mbunge rĩu nĩ hĩndĩ mũragĩka budget rĩ, niĩ ngiuga atĩrĩ ũrĩa ingĩenda nĩ wĩke Eric, tondũ njũĩ nĩ wacokia, no ũgĩ nĩ wongagĩrĩrwo ũngĩ. Na nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ, ona mbunge mũkĩhĩtũkia rĩ, rĩmwe andũ nĩ mendaga committee makoiga atĩrĩrĩ, no tũige mbeca cigana ũna tuge this year nĩ tũkwenda kũ improve our ECDs, mũthuri ũyũ nĩ ekũinũka e mũkenu. Yes, ũndũ ũyũ nĩ atĩ budget ĩrĩa kuga nĩ tũgũcithondeka, I think nĩ kũrĩa itarenda gũthiĩ to the nitty-gritties cia ũrĩa tũbangĩte, tondũ rĩngĩ no ndarĩrie maũndũ maingĩ mũno. Thĩinĩ wa budget ya ECD nĩ tũrahĩtũkirie nĩ tũgũthondeka irathi modern cia ECDs na tũmagũrĩre tũmetha twĩho twa plastic na tũtĩ twa plastic, koguo budget ĩyo ĩho na nĩtũrahĩtũkirie, na nĩtũkuongerera arutani a ECD, budget ĩyo ĩho nĩtũrahĩtũkirie, koguo maũndũ macio mothe No kũrĩa rĩngĩ tũtekũhota gwĩka mamwe, gwĩka mothe o hamwe, no nĩ tũrageria tũthiĩ twĩkĩte. Ti kahora ũguo ũrauga, nĩ tũkũgeria gwĩka na ihenya ta ũrĩa tũngĩhota, tũtigĩre twateithia. Marathiĩ kahora. Kamũira ngũhe kanya, bwana Nyakera, mheshimiwa wa Maua, nĩ ũkoragia ũhoro wĩgiĩ ngukumio thĩinĩ wa kũhũrana na njohi ici cia ibango, na wa blame national government na wauga no nginya twĩrane ũrĩa kũrĩ. Nĩ ma na ngwenda kuga ta ũrĩa Mũgĩkũyũ aigire, kĩhoto kiunaga o ta mũgete, na ma nĩ ĩrarakaga na ĩgatura, na nĩ wega tũkoiga harĩa hena thĩna. Na haha tũtiũkire tuge atĩ kwĩ rebu ĩtarĩ na mahĩtia, tondũ o mũthenya gũkĩaga tũgokĩra kũ improve. Koguo nĩ ngugĩte harĩ na harĩa harĩ ha county government gwakinya nĩ ũhoro wa licenses, na kwĩna ũhoro wa national government gwakinya nĩ ũhoro wa kũhũrana na iganda ici na njohi ĩno gũcoka kũgerera o barabara-inĩ iria cina road block kũrĩa kwĩna thigari iria cirĩ cia national government. Koguo kĩrĩa gĩgũtũmĩte hihi hatuĩke ta ndagweta county, ta ndagweta na mahĩtia, ngũgwetete nĩ tondũ hena wĩra wao wa licenses, na ngagweta national government tondũ onao njohi ĩno ĩroka ĩkaingĩra na gũkũ irabu-inĩ ici ciĩ nginya matũũra-inĩ, onao marĩ ona wĩra na nĩ tũbĩrĩte. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, level cierĩ korwo no ciĩtĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa wĩ wao rĩ, harĩ o handũ tũgũkorwo tũthondekete. Tondũ njohi ĩno cheap ko no yage na gũkũ macinani rĩ, mwanake ũyũ ũtarĩ na mbeca rĩ, ndarĩ handũ ekuona ha kwambĩrĩria gũturuma hĩndĩ ĩyo e idle nginya akinye handũ ĩingĩre thĩinĩ wake. Koguo nĩkĩo ndĩraiga nĩ twarie ma, nĩgetha tũgerie gũteithania na nĩgetha tũgerie gũteithia ciana ici. Makĩria ithuĩ ta atongoria, twambĩrĩirie na mũtongoria witũ mũgathe Uhuru wa Kenyatta, na nĩkĩo arehire agenda, nĩ kũgeria gũ-create ayuthi a maima mathukuru ũrĩa tũngĩhota kũmatwara kũrĩa mangĩthiĩ kũgĩa na knowledge na skill, na nĩkĩo TVET ciũkĩte na county nayo ĩgatigĩrwo polytechnic. Koguo makĩ improve na ithuĩ tũ improve TVET rĩ, nĩ kuonania ciana ici citũ nĩ ikũingĩra. Nayo youth fund ĩgĩũka, yokaga nĩgetha wona magain the skill and the knowledge, makona handũ mangĩoya mbeca nĩgetha mambĩrĩrie wĩra, na wĩra ũyũ ekwĩyandĩka ona ahote kũhikania rũciũ na ahote kuoya mwanake ũngĩ amwandĩke tondũ nĩ ekũhota kũ expand. No ti kuga atĩ wagweta rebu ĩno atĩ wĩna ũru wĩnaguo, aca. Tondũ he kaũndũ tũrĩ atongoria macinani na nĩ tũrona nĩ kĩrĩa kĩrarĩ. He kaũndũ ndorio ũria wa Maua atĩrĩrĩ, kaĩ kwĩna gathĩna gatagatĩ gake na gavana? Ngwĩciria ũcio ũroria no nga nawe wĩna thĩna, tondũ wa Mbũgũ atĩ nĩ ahũraga gavana mũno. Aca, ngwĩciria ũcio ũroria nĩwe wĩna thĩna, no niĩ ndirĩ, tondũ rĩrĩ niĩ njaragia ũma na ngaria kĩrĩa kĩho. Ta rĩu ũcio wagweta ũguo rĩ, mũthenya ũngĩ nĩ kũratuĩkĩte ciana cia ndĩ makue irio, makue ngima kana gĩtheri, na tondũ nĩ secondary na ĩ thĩinĩ wa national government rĩ, na nĩ wĩra wakwa rĩ, ndoigire ti wega tũcokie ciana ici matukũ ma tene marĩa mathirire na mahĩtũke nĩ mahinda. Na ngiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndarĩ thĩinĩ wa county ĩyo, county assembly ndĩ wa kuorotwo, nĩ tuonire bata wa kũrehe lunch program kũrĩ natharĩ, nĩ tondũ nĩ tuonaga ciana ici rĩ tũgũcirehe hamwe, ciana ici cikorwo ciĩ uniform cirĩe irio imwe, mwana ũtanarĩa one gwa gũka kũrĩa, ciana ici ikĩrĩa ci socialize. Wambũgũ kwanyu kwĩragwo andũ aitũ nĩ tũrariganwo tondũ tũtiĩtanaga tũrĩanĩre, tondũ kũrĩanĩra rĩ nĩ njĩra ĩmwe ya andũ kũhota kũingĩrana na kũmenyana, na mũkahota ona kũmenyana nũ wanyu na nũ ũte wanyu, nĩgetha ndũkanakĩhikie mũndũ wa family. Gũtuĩkaga Koguo rĩ, mwĩtanaga o rĩrĩa kwĩna macakaya. Nĩkĩo ndahoragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa county assembly nĩ tuonete lunch program natharĩ ĩ ũndũ ĩgwĩka rĩ, how comes no tũtuĩke nĩ twaingĩra kũrĩa day secondary kũrĩ ciana iria iragraduatire na iramenya nĩ ng'ima, tuge atĩ makue rĩu mwanake ta ũcio kana mũirĩtu akue, na wa natharĩ nĩ ararugĩrwo irio ici tũramatua uniform. Wa kerĩ, mwana ũrĩa ũtanarĩa nĩ ekũhota kũgĩa na wendo wa gũthiĩ thukuru tondũ nĩ ekũrĩa. Wa gatatũ, ciana ici nĩ kũhota kũ associate Rĩu nĩguo ndaigaga atĩrĩrĩ, kuga atĩ tũmacokie ngima-inĩ na gĩtheri gũkua rĩ, tũramacokia matukũ mahĩtũke nĩ mahinda. Koguo Wamau akĩheana basarĩ rĩ, nake kaunti angĩheana basarĩ rĩ, mũciari ũyũ wĩna ũkĩa rĩ, to gũtirĩ mũciari ũngĩciara mwana acoke amume irio, nĩ ekũhota twamũtigĩria tamu ĩmwe ahote nake gũkorwo kwa kahinda kau na akĩonete, tondũ ona ndindĩko ĩragwo nĩ ĩrĩ magũrũ, ũngĩaga magũrũ ona ngũtindĩke ndũngĩthiĩ. Aya, bwana Kamande, nĩ ngũkũhe kamweke Ĩĩ. no nĩ twacoka Thengiũ mũno. Twacoka bwana Kamande na ũndekere twacoka o ũndũ ũmwe na kuoya ciũria thĩinĩ wa social media, tondũ ciũria nĩ nyingĩ hamwe na ciũria ingĩ kuma kwĩ mũingĩ ica ikuhĩ.